icio cikiumaga mbeca na maundu maria mangi no akiona Adamu gikeno giake gitirakinyanira akimuhe mutumia na heo mutumia agikena muno thutha ucio ri gikeno kikiongererwo magikiheo ciana icio wagweta Kaini na Habili na Ngai nendete family work ungirora interventions iria Ngai ekire hindi ria Kaini marutire igongona na akiona Kaini ndanakena tondu niriaregwo ni Ngai. Then wa chapter 4 ya Genesis ri yugaga thini wa verse 7 ati Ngai ni acereire Kaini akimwira ni warakara na kwina mehia makuoheirie muromo-ini but you must master that sin. Akimwira no kinyo hote mehia mau tondu Ngai intervenire nigetha gutikagie na rivalry tondu no Ngai ni oi muico kuma kiambiriria so he saw ati Kaini arakara ni egwika uru muru wa nyina na tondu Ngai endete family ideally family must function nikio rona Ngai in his ranking agiuka ku intervene nigetha family rugame na thutha wa horo ngiro verse 9 mundu gwetwo Kaini ni athire na mbere na kurakara na akiuraga muru wa nyina. Kaini ni kurakara kana ni wiru iguagira brother yake ni tondu kiria aheanaga ni takioyagwo na gekayukio muno ni Ngai kuma kwi Ngai ri ni kurakara arakarire he had an issue thini wa ngoro yake ya marakara no ikidemonstrate na njari ya manifestaga uiru tondu arona tari muru wa nyina uthire aruta kindu kiega kumukira tondu competition ni yaingira akiona ta meguthiete macida no mbere ya Ngai uguo korwo muru wa nyina daima hori gutingiuma na competitor uguo angiuma na walkover no uiru wa manifestire anger iria yari thini wake ya buildite for some reason na acungiriire kuraga muru wa nyina but ideally family ifati ukoro igikeno toria Adamu akenereire mutumia na mage ciana makiambia kumarera tutiiguite thina wao ni possible ari na ari nyina guikarania hatari haro hatari ngui na hatari ki na magaikarania na wega ati nginya ukendera muru wanyu kana mwari wanyu kwa wega it is possible todo Ngai agikorwo we wambiriirie family ri tugaga God is good all the time na all the time tugaga God is good uguo ri mundu wothe akiambiriria undu ri ni afatie kuhe a positive start na haha ti ciana ciambagiriria family ni aciari mambagiriria family na nikio uiguaga kinya ni family ni gukoragwo na family planning na planning to ya the number of children okugia planning ino encompassaga atiriri capability yaku ya ku bring up ciana iciri we nayo na to economic to beca ini ni kinya capacity ya kurera mwana waku ona tondu he kinya age utangithi na mbere kugia na ciana ungi factor wone ndikahota guikaraga na mwana uyu ndikahota kumutirithia weka mathabu macio mothe ri ukona I need to plan my family uguo ni hari family no e work aciari eri magigea na intentional ya gutuma ciana ciao cikawak tondu mwana ona korwo ndagiukaga ena empty slate agiciarwo ri maundu maingi maria atuikaga ri 90% ni maria tu contributaga tukandika thini wake agakura riu kinya kama perfect amature it is a possibility tatwire niki gitumaga andu mokanirire makiria mari brothers na sisters tondu twanona yes undu wa mbere ingiaria horo wa parenting na parenting ni kuga atiriri muciariri were you present riria wareraga ciana tondu presence ya muciariri niyo etumaga muciari a observe na one ciana ciake kana mwana uyu arera muru wa nyina atia mwana uyu arera mwari wa nyina atia ciana ciaku ugaci observe from a close range nigetha uhote ku intervene haria hagirire undu wa keriri ciana ungikorwo ni urama compare gugakorwo na competition kana mwana waku kona atiriri mwana uyu athakaga athletics na kyo ungi ni ekaga wega cukuru ndungi ma compare kuga ati we ni uracindwo ni uyu tondu andu aya matire thiini wa level imwe uguo kugiaga kudira na mwana at individual level wewe muciari udire na mwana kuringana na capacity yake na kuringana na talent yake na kuringana na resources uramwe no yungi umutreat
the same mudu akorwo individual. How do you just to escalate on kirora ugari? Yes. Ugakora mwana umwe ni mugi, yes, na uyu giti mugi. Yes. How do you encourage uyu mugi na bado how do you reward uyu mugi, yes, and at the same time we encourage uyu mugi utaranyita mathomo, yes, na ndakone tore nderera uri ungi tondu yes, niho thina urokira. No warie uhoro wa principle atiriri, treat them fairly but not equally. Fairness na equality ti undu umwe. Okay. Tondu uyu wa athletic ri no akorwo arabatara sports shoes ya goro, na kyo wa academic ri akorwo no ibuku rimwe na tire ya goro. Eri ni marabatara uguo uyu kumugurira ibuku ria raithi ndukuga ati necessarily rio maikarie thi metha-ini uge iratu cio ciro 500 na ibuku ria kuriro ima 180 no ru ni ngumune 500 we umenye ati ukuhuthira 320 na ki na kyo yugi ici yake cia kiigana. Uguo tiguo ugwika thiini wa riria turari uhoro wa kumaiganania na kumatwarithia, but be fair to them. Haya haro giroka ri iroka nini kuona taitendetwo. Yes. Ngajia kuona ni ndiendetwo. Mami na baba ma prefer kana nimendagirira uri ungi. No korwo ringi no gutoiga ndina handicap ya maundu ta guthii yake nyita githomo kana ndina maundu maria mangi marendwo kana ngoneka tani ni the black sheep of the family. Ngoneka tani ni tiga kome no hotire no mende ndwike wana ku kungi ndiga utika wako. Riu niki gutuma nyende ya itu. Kiria uri aciari mabatie gwikari ni ku make sure ati gutire mwana uraigua ati heno ria favorite no rio gi. For example, riria riothe wagia first born ri wendo waku othe ukoragwo yo wa first born we muciari. Okay. Riria second born aroka ri ni ufati gukorwo kimenya ati mwana waku ria mukuru aramenyerete full attention. Woka na mugate mugima we niwe urawoyaga mukamuhe ikinya level ya amugaire yukienda igo kimutrain na one principle ya sharing. No rutoru niguo kamwana ongiri mwana uyu ungi nake ri ni ekwenda attention more tondu ni munini gukira uyu ungi. Uguo kinya he andu egukinya uria mukuru kamwira atiriri nengera mwana kindu kiu na ndegukena tondu tiguo aramenyerete. Riu muciari ni abati kumenya atiriri don't allow favoritism kuingira haha. Ni ubatie kuiguithia guikaria thi. In fact oriria muciari yohanda ni wega guikaragia mwana mukuru ukamwira atiri by the way mami or daddy ni tukugia na kana kangi na kana gakari to ni kanini ri I'll be spending more time now nawe ni gwenda tugaikaraga nawe nigetha tugateithania. Haya hena kaundu kangi nyonete no wagweta wega muno kaundi tugucoka tucarie solution kaka kangi nyonete na nga observe ugakora riki mwana aciarirwo agikara ta miaka 10 gutaciaritwo kai kana miaka 10 na kindu gutaciaritwo kangi so ndahotire ku bond na ciana ici ciao cia coro thutha-ini ukoraga onaga tari nyina wa icingi rucio ni cingi kamuthura mariti nda kumwona ruheni ati wetuaga nwe mami witu riu naho hau ri no reka undu kawe akorwo gap ni nene. For example even myself tarunie my sister ya nomereire ri adigete na gap ya miaka 10 we uguo ni ndi last born na rimwona ni ndoritie mami kweli no mwa plan takala mwecirie ni uria niwe last born kana ndeka mistake kidogo. Tondu mafuku make ri ni ndathomaga namo na mari ma tene tondu aigua mundu na miaka 10 mbere githi tigo kiuga kiri almost class 3 au uguo ngiciarwo uguo niguo akinyaria kimukorire primary maundu ma muthemba ucio. Riu ni ukuigua ta we more responsible na oya ngiri magakuona ta we munene muno na ni uramaira kana ni uramatha tariwe mamu wao. Muciari ni abati guikara akibangaga family meetings, family get togethers gugaikarwo thi nigetha agerie ku bridge this gap, agerie guka gatagati nigetha tondu we ni arakumenya na ni aramenya ciana ici ingi agatuma andu othe marie na point cianyu ci validate. Uguo uyu mukuru ariari ayage akamahe nao equal opportunity nawe ta wiyarie nigetha neutralize kiundu kingiuka ati we uria ugaga niguo mami aekaga intonda niguo nginya mundu giakira brother yake atiriri we menye ngukwira ta cukuru yako kuhana gwikira tai na gwikira kablazer gutina gutua mwarimu agado speak up. That's a story for another day.
riu ningi gwakinyira uhoro wa ugai wa indo ukora andu mahutatanire reke ngwire my brother ugakoraga atiri gwakinyira kugaya indo ri riu haro ni cianjia kana andu mahikania nituguka andu mahikania brothers na sisters ahikania kana mahike no tuke haha uhoro wa kugairwo indo kana kugaya indo riria riothe kuragayo indo ri muciari ni afatie kuiga metha-ini the criteria ngakuhe indo ciakwa niki tari baba witu igaga atiriri na mumenyage inywe ni indo ciakwa ni kuongerera ngongerera mundu uguo ni kuga roiga atiriri mutikanehoke indo ciakwa mundu ndakanokire arege cukuru kana arege guthie wira ehokete kiria thukumite ri ena right yake yo uguo ni amikite very clear ati wakorwo wina boroti imwe ngakuhe boroti imwe wakorwo wina ng'ombe imwe ngakuongerera ng'ombe kuikorwo gwagutire ng'ombe ndigakuhe uguo igaga ni kumuongerera endaga ko advocate mundu arute wira na kio agie kindu giake na undu uria muciari afatie gwika ni ku make clear gwi ciana ciake ati indo ici ciothe ni citu twina cio na indo ciakwa itikana ruirwo na indo ciakwa ni nyandikite will na will yakwa ikarum. It is good to make it so clear uhoro wa succession tondu ni uramenya ona wa thukuma atia no thukume atia gutire hindi ugathie na indo ici ciaku ugutangigakinya handu uge na nie ndikamuhe kindu na ni ndandikira kanitha will kana ndandikira charity organization will kana ni nda transfer indo ciakwa kuri kuna muciari ni afatie kwi make clear muoyo tondu ungirora Mr. Joroge rivalry iria ciekuo uria uraigua kinya ciana cikiuragana ukaigua andu ni matwaranire macira-ini na kwarituha muno ni tondu the parent ndaikarire akimikaga clear na akiroga kinya watho uria wikuo muthenya wa umuthi uria ungimubiba no bibe ciana ciake uria hana itondu kuri indo cikigayagwo kinya mundu we muoyo no as long as we muoyo niwe wina right yacio no ungikahuruka ri watho uria wekirite the same as a will ageka uguo no riu aciari aingi matihotaga kugayana indo nacio ciana at that point ni wega go promote urumwe na kwendana gwa ciana na ni wega kuonagia ati he gikuyu kioigaga rwina koigo na kwa mwanyina ugukonania urumwe uria ati ningi kinya handu nduike incapacitated my sister can come along na oke agikorwe no hoti kana hari akinyiti hoti arugame nani tondu welfare yakwa ina fata no undu umwe nake korwo niwe wathie down onanie ingiarugama nake na ndugame na nyumba yake go promote wendo cio na urumwe. Thank you. Riu hena kaundu kangi nikarehete thina ukora brothers mari ndogo muno they were living in harmony magaikarania wega makenanire no gugikondu makihikania majia kuhikania utumia akarehe ngui wale andarahotana noyo haro ikiingira mucii hau nayo ru mundu agiria gwika atia ni wega marari sawa no the moment marajiri kurehe andu angi kuraharagana mundu ni afatie gucorera family yake raini na ni ufatie from the word go kumenya how far can my wife go mihaka boundaries todo in-laws umenye uyu mutumia warehe ndaciaritwo kwanyu na ena background noramuonire mundu mugima so much has happened no korwo onoimete family-ini kwao gutuire bara no korwo arereirwo kinya Islamu-ini tondu mamu wao ni aingatirwo kwao ni brothers na magiteo kana no gukorwo unginake ri family yawe functionaga wega muno na yanyu de functionaga uguo ni wega ona mukidate na your wife na mugikara thi kwaraniria introduce your family to her reke amenye family yanyu ikarite atia na mwitanitio atia. For example tariu nie ni thomithitio muno ni my brother uria mukuru gwake ingitwarwo gwake ndakorwo ndi almost third born yani we munini kinya gukira ciana ciake iria nguru na ni brother yako mukira nita mwana na ithe ni rimwe njikaga muringania no menye we nduri muthee witu we my brother oli uko gwale bwa ukobata we umwe wa ciana ciake but ni athomithitie uguo hari relationship day nayo nake very deep tondu ni a contributed in my life uguo there are times I would want to visit him even host his family tondu tutire no tho nake uguo mutumia wakwa no kinya ndimwire atiriri na my brother ng'aniari twindugu muno angihurira thimu ri no sacrifice tondu niwe uthomithitie kuma haha na haha nigetha nake mutumia wakwa
arizoni ta mundu etikire atiriri I am in a relationship na relationship ino ti akunina marriage itu. It's a healthy relationship na nigetha nake adjust agikorwo kwao we matigeranite na brothers uguo in both parties mutumia no kinya make marriage makinya make towards kufiti gukwo kire nawe wa gukuri umenye ndunahikiria andu anyu mutumia Tigobo ahikia. No kinya ucorera ini nigetha ndugakimure ati my brother ucio ni agithomithirie ri agiathanage gwakwa tari gwake mutumia wakwa ne wakwa. Those boundaries must be there. Rukaigio na atumia mako hika matikona thina na brothers. Yes. Sisters iritari hiku. Na sisters na sisters ya muthuri itari hiku. Riu ningi hau ni haro igira ubite. Yes. Moga makinjita gataru ni manjita kinyanjui witu. Riu no uigue aikorwo ugo oiga kuke hapere utagwitu gukorwo kwina andu matari ahikuri na mutumia wakwe haha ri na atumia ni mari uiru ni maiguanagira uiru muno tondu they are so much to the beauty na wendo ni akwenda ni emotional beings muno ni emotional beings na ni akwamukira wendo na kurespond kuri wendo na no ukore ni ararora mutumia wakwa akona tarake na muno ni undu wa nie uguo njireri eguka nayo ri eguka tari kugitira brother yake no aroka kuhura mutumia uyu wakwa nake mutumia wakwa no akorwo akimarorone na nie tandira control na ni arenda guikara ati nie tu niwe tu we na nie uguo in the process ya guciria kwi bara kana ni makwina bara ri ugakora andu aya ni makuruhana na ni moranwo uguo nie ndirabatara kumenya I am the bridge na kwi mahinda kungifataria ngoithie bridge mwena uria gutigakorwo na access kana ringwe ngaguithia bridge mwena uyu gutigakorwo na access agikorwo conflict ni ndiramiona uguo muthuri niwe ungirehe consensus na thayo na njira ya kuiguithia aria nyina mumenyage ndahikanirie na allegiance yakwa yothe ri wi mucio wakwa no tutiuranitwo maundu maria tungisolve no tukamasort ha kwi na kindu kingi kiyumiritie. Yes. Hiria muciarie muoyo ri mura maintain dayo muno. Yes. No dia muciari arikia kumagara oguo athio kirine atrali horo wa gukua riu mukoyanira mabanga. Yes. Niki kiraria kingi to mici mingi kuratinda haro ona mwene mathamire agitiga indo ciake ku agethi gucaria thayo na ni muru wa nyina moire mabanga ni muru wa nyina othite akagarurira indo cia nyina ni muru wa nyina othite agatua niwe uri ugwathana uri indo cia ikogayo. Issues cia administration ugakora uyu ni agitwikire ni administrator na tondu ti muciari ri kaingi mundu utaguciarite kana utakurerete ri ndakoragwo na ngoro yaku uguo ni ukoraga kinya administrator uyu ri ona kena interest ya rori atiriri korwo my brother ndari hori kana tu ogoka gokia hanini ri njuhiga na kwenda gutunya na kutindika ari angi kwanja ringi akorwo he brother yake tahikanĩtie ni arende tunywo mugunda kana nditithomu ndiratorwo nginya hiria kurathio body. Yes no gakora maundu maya ni mararithwa tondu taru administrator agikorwo njuhigari ona ni eguthia koya roni na property iria uguo ni ekumuturia amuthiururukagia mutiga ikarathi mutue cira tondu ni aramenya ni akomitire kina kundu kuna. Correct. The other thing ni aciarire ni wega ona korwo mugikuigite atiriri utakua ri ni athiaga ogeni uguo as no ambiriria kwani kinduri wiro o haria o uri ikara ithe ndithiaga ukimicenjagia o uri uraikara ugathio ukimicenjagia ndumiandikage tene itakiwe ngahuruka ri uguo agikorwo ndina kafroti gakwa ri kana ndina ka account gakwa ri ndikoragwo ndi very clear ndi haririire. In fact ndiruragira RBA Retirement Benefit Authority ya Kenya itwiraga atiriria wandikwo ri ukambiria gwibanga for retirement. Uguo o riria wambiria kugia kindu na no wega ningi kuririkanaga ati onawe we brother umenye kindu giki nduthukumite nduthithineire ni kia baba wanyu ni gitu uguo kurugama haria no koroku no nducio ngi Mr. Njoroge ni laziness andu ni maregire kuruta wira guthaya kuremwo ni kwibanga uguo ri mundu araikara akuriire indo cia na nikio nyendete philosophy ya baba witu oigaga ngahe mundu kindu ndimuongerere kiria kuringana kiria athukumite ambe amenye ati mburi ingigakinya ni kwendio
yendagio tondu ni rerete kori nige kumi replace mburi iyo ireragwo atia kuma ikori nigetha kinyonge gaya kuma kwi baba wanyu ni kuramata na wongerere ugu kuri andu aingi guku urona maingirite drugs ini addiction ini ugakora andu aingi mari crime ini ugakora andu aingi nacio ru ni our brothers and our sisters kinya twaikarathi mucamanio ndurathira tutiraiguana angi urona kinyona ni ararora mwari wa nyina ogu akarigwo gikuyu-ini iritu mambirie kugayari ndarona mwari wa nyina mwari wa nyina na ndarona muru wa nyina muru wa nyina ndarona nginya ati kwina watho ukite ukaiga ati gutire mwana wa ndana wa mugongo ucio mwiri tu na mwanake that's it othe no nginya magae kana akandora akona atiriri uri kinyanjuiri we ni agurite mugunda na gaka ena indo ndaramenya ndina iga iria tho aroka tutetere boroti ino ya 50 by 100 atia haya kiuria kingi mundu ungi ngoi ici cingeninwo naki tondu taru ringi wata ukora nginya your brother ndenda mwaranirie ni muhitanitie ni mweneire mabaga kana mutiguanaga no ringi ni uraigua wina wendi wa kwenda muikare thi mwaranirie no he kaundu gekirwo he gabego gathecirwo ni mamu wanyu kana baba wanyu gakuonagio weri niwe muru kana nginya ukaigua akiuga we atukitie mutuo ringi gakora twito ringi brother ya baba maundu macio uguo ati onari muru muno ngoro ndito maundu ta macio kana ukaigua gicukwo ngania ahana karuka no myari kararehe rift mugicoka no ati enyumwe brothers mutekuiguana no rika undu ni mbego ya handirwo ringi ni andu aria magire gukorwo makimurera na kumunyithania hamwe hari undu mundu witagwo Joseph ekire wa Biblia riria ithe akuire na ariu anyina makinyitana na ariu ithe makinyitana makĩambĩrĩria kuga ni undu wa Yusufu gukorwo eno hotiri ni munene Misiri ri riu ni hindi ekwirihiria no etire brothers ciake thini wa kiambĩrĩria 50 akiuga atiriri inyuĩ mwacirĩte nyone uru no ni undu wa mubango wa Ngai ri ni ndonire wega mutigetigire ni ndamurekeire na ndingĩrĩhĩria uguo ri agĩkorwo kuri mbegu iyo yahandirwo ri ni kumire brothers yacio gutiagaga mundu umwe wa family ni acarie kana no kugie reconciliation maranirie na merane na agĩkorwo aciari meho ri no wega gucenjia ugorwa thini wa Luke 15 uhoro wa the prodigal son riria thiri akiananga indo ciake ri acoka muciiri no ithe ni amwamukirire no kaneno ni yake ni arakarire muno kwaja iguaga ati agirirwo ng'ombe ria wera tuagira onoria yes akimuria kwaja erire ithe ni nduri wathinjira kinyaga cau uyu oka wa mwehereria ya gicegu na ciake ni agitanga yes na keithia amwirire atiriri indo iria ciothe cie guku ri ni ciaku uyu ri no nderiku no ndeo yake arari mukuo ni kuriuka akigeria kurehe thayo undu uria ungirehe thayo thutha ucio tutionaga ati brothers cikirwa rugano ruthiragira hau Jesu akiheana parable iyo na kwa Yusufu tuonaga andu acio makinyitana kinya riria thutha uyu macokire kurutwo ni Musa bururi-ini wa Kobo tondu hendu maretia namba yaku ndirogagithia ni Dr. Paul Kifisho ndirogagithia ni Jabera turetagwo uria retagwo Njoroge wa Trokadero na mundu ungi woria kiuria giake na njira ya thimu ya kawaru hato ni ndirahuthira umuthi anjira mwina ndereti njega muno nie mukuru gwitu anake aciange ni anini ni atongu kungira yes ndiko mugweta ritwe no aciari akwa matinda makinegenera makijiraga ndire hakiri ta njira yuria gwika no igua nie mukuru anake aciange ni iritu na anake anini ri ni atongu muno kungira nigua aciari mekwira we ndwiciragia ithiko ruko gutuma nginya mene ruti aciari ukumena nginya ya methu waku tondu mukura compare nao comparison na competition na nikuonania we wakihotwo ri nduri na kiheo ngiheo na gutire macindano ma ciana mundu ni ari kiheo giake na mundu muthenya it's a matter of time muthenya umwe no utuike kindu ungihewa encouragement na environment ire yagirire na ciari magucia tukimere mundu atige guthitukania ciana kana gucigayania na miario nito taigua ri wakore nduri hakiri ani kuri ari cia meraga atia muru wa nyuko ari Gavana wa 048 oyo mundu ari kuri avai tatwire ka wina kiuria hikwi mundu gwitwo Kinyanjui kingi horo wa mikaraniria tigane mathandi agaciuria we pastor Kinyanjui na thengi muno niguo kana tutaraga wega niguo mundu muhitanitie nake mundu mutaranagiria mundu mukona haro nake nigetha muiguane mundu angianjia no wega kugia na mediator no wega gucaria mundu wa gatatu uria ungituika bridge yanyu no mutigaikare itate mundu emuda uria na mundu emwena uyu na ni muciaranirwo gacaria mundu umwe ungimunyitirania nigetha ngarari ciehere niguo gikuyo kiuga cia mucie tishomo kwa andu mahitanagia mucie kwao
neighbor doe ona ucio ngedoe no agacoka kumenya ngikuya kiugo guo ri ugiciria onete akiuga cia mucii ti como onete handu haraihu muno akona fata wa nyumba tondu nyumba guku ngi ni kumagwo no nyumba ndiumagwo yes na leo kugeje mundu gutwo Jenny Mwania Jenny wa Mwania ndike mamwe wa shiko wa Mwania na wa Henry na kwa ni kuria Gidori mena Virginia kuria Sheriff okukurita o Gidori ona ni mekwirораgira kia muico biu utanathie reke ndi uri atiriri uhoro wa brothers na sisters watura tuona wajiririe kirikaniro-ini ukona Kaini akiuraga Abili andu no mahitanie na magacokano uguo kama warakuria na majie ringi andu aria othe methi ino turi na mena mwiri na thakame ona twambe tweherie shaitani the fallen nature mathanwa meke undu kimwe no kinya mugikuigaga maikaraga makiguthanaga correct uguo ni kuga gutiri hindi ugakora mundu perfect kinya riria riu tukagarurwo tuthiguru perfect hindi yo but as long as ni umuthi ndireterethaga rurimi temperament ciakwa a personality yakwa ugakora tutirahota kuingirana uguo ikorwo he room ifati ukorwo inene na ndikana ihure ni room ya kurekanira niguo ukinya advance ugakoragwo ukinya wina kindu ungiheana ukarekanagira ta miaka iri mbere thank you kihe namba yaku ya thimu Pastor Kenyanjui nigetha riri aikorwo ni tuhitanitie na my brother tukwenda guikara riu thana tutheranire ngoro tutigagicirute ninge king'ang'a-ini ri tungigukora kuna namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 mishokere 0725 743 631 yes no na thini wa social media they very alive na ni jokagia message thini wa Facebook page ya Pastor Kenyanjui Joseph na thini wa YouTube channel Pastor Kenyanjui Joseph ona TikTok ciothe ni Pastor Kenyanjui ni hemuranyi kiria TikTok ita ukaraja wa meki nigo eko batho midio ri rutaga wira nyambe ndimenye ndikwenda kwaricia TikTok ngiorenda kundwara kirathi kuma twarikia haha nigetha nake kama aige ohoro na ni tharia tha ithatu njokere na mohoro niguo asante ciganagira macako ni kweheranira riu bathi ya rucini ni yehera bathi ya kimuri ingire na titagoko kumago haro njoroge no na tafarira ya kimuri kabisa. Sande vijana mko ngapi?